Tabarĩra-inĩ ya njera-inĩ citũ, rũrũ nĩ rũgano rwa Christopher Thagana, mwambĩrĩria wa mũciĩ ũyũ wa kũramata andũ moima njera wa Chris Halfway Home. Rĩrĩ nĩ rĩciria rĩaumanire na kuona ohwo aingĩ moima njera nĩ macemanagia na mĩtangĩko ĩtiganĩte, ĩrĩa nĩ hamwe na kwaga kwamũkĩrwo mũciĩ kana kwaga gwa kũinũka nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Ndĩrauga nĩ mũciĩ wa andũ arĩa maumĩte prisons magĩte gwĩtĩkĩrĩka wega nĩ andũ ao, na arĩa maraigua hihi mena hinya gũtukana na community nĩ ũndũ wa hihi ciĩko iria mekĩte, nĩ tũmarehaga gũkũ mũciĩ ũyũ nĩgetha mahote kũmenyerana na community, o tũgĩthomithagia community nayo ĩhote gũikara ĩtegũthiĩ njera mĩikarĩre mĩega, tondũ ũngĩrora 80% ya andũ arĩa me njera makorwo me youth. Rĩu nĩo tũtagetaga gũthomithia na andũ acio ex-prisoners makĩheana experiences ciao. Tũmaigaga gũkũ within a short ihinda rĩa mĩeri 6 gũcoka na thĩ, nĩkĩo tũreita Chris Halfway Home. Halfway Home nĩ nuthu mũciĩ ndarĩ arakinya kũrĩa agĩrĩirwo gũthiĩ, tũkamba nĩgetha kĩambe aigue arĩ mũciĩ, tũkamũiga gũkũ kwa ihinda inini. Rĩrĩa gũtarĩ na ohwo marauma njera, mũciĩ ũyũ ũhũthĩkaga ta thukuru wa gũthomithia mbeũ njĩthĩ mĩikarĩre mĩega mũno, ĩrĩa ĩngĩmateithia gwĩthema na ciĩko cingĩmathinĩkania njera, kuona namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩo marekora makĩingĩra njera. Rĩa mũico ũkaigua na wanyitwo watwarwo. Kothi nĩ nyingĩ ithomagwo mũciĩ-inĩ ũyũ, magĩkĩrĩra mũno ũrĩmi wa indo itiganĩte. Githĩ ndũrakĩona mũgũnda nĩguo ũyũ ũrĩmagwo nĩ ohwo arĩa maumĩte njera na mbeũ njĩthĩ arĩa mokaga mũciĩ-inĩ ũyũ mũno ihinda rĩrĩa matarĩ thukuru cia kawaida. Ona kũrĩithia no mararĩithia na gũthondeka indo itiganĩte. Nĩ tũrĩmĩte thungura icio ũrona gũkũ, nĩ tũkoretwo na ng'ombe ciĩ gũkũ ta igĩrĩ ũguo kana ithatũ inya, na nĩ tũrĩ na kahũa, nĩ tũrĩ na nyanya, nĩ tũrĩ na avocado mĩthemba ũyũ wa hass. Ta rĩu mĩtĩ ndahandire ndauma njera immediately, rĩu nĩ already nĩ tũratuire matunda marĩa metagwo ndara mwaka, na nĩ gĩthomo ndĩrathomithia andũ kĩnene mũno, tondũ gĩa kuonania atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa mũtĩ wagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ ũraikara. Angĩkorwo niĩ ndĩratũrĩte njera na ndĩroka ndĩrahanda na kũrĩ mũndũ ũratũraga ugaga mũtĩ ũcio atĩ ndũngĩciara nĩ ũgũikara mũno nĩ mĩaka 3, na niĩ kuma ndoka rĩu nĩ ndĩratuire itunda rĩa mbere first fruit. Christopher Thagana onake arĩ oro muohwo, na hihi gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa kũgĩa na rĩtana rĩa kũhingũra mũciĩ wa andũ moima njera take. Wendi wa njera ti biacara, nĩ kũigua kwenda gũteithia community, tondũ ndanakorwo njera nĩ njũĩ mathĩna marĩa makoretwo na andũ arĩa makoretwo njera, marĩa makoragwo namo, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũrĩ njera kana mũndũ ũrĩa umĩte njera nĩ harĩ gap nene mũno na mũndũ ũtarĩ athiĩ njera. Rĩu nĩ ongeragia kũnyitithania nĩgetha andũ acio makorwo me kĩndũ kĩmwe ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndanarĩ njera ndarĩ muohe mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ ndanine mĩaka 7 njera, koguo ndĩna experience njega ya kũmenya ũrĩa andũ makoragwo na mathĩna maumĩte njera, na ti andũ aingĩ makoragwo na courage. Ona ndĩraigua mũndũ wĩna courage ya kuga ũrĩa agĩteithia community kana ateithie mũndũ umĩte njera, tondũ na andũ aingĩ matiendaga kũmenyeka marĩ njera. Wathitangĩirwo ihĩtia rĩrĩkũ na mũtũrĩre wa njera ũngĩtarĩria ũhana atĩa? Niĩ ndarĩ mũndũ wethaga mbeca na shortcut, niĩ tikũigĩrĩrwo, tondũ nĩ ndahotaga ndathitangĩirwo kũ-make documents iria ciagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo nĩ thirikari, kũ-procure documents icio kũrĩ registrar of land, na ngaheo mataito. Nĩ ndathitangĩtwo na thitango ingĩ cia forgery na making documents, rĩu ngakorwo ndĩna kĩoho kĩa mĩaka 9, no nĩ ndakĩrekirio thutha wa gũikaranga nĩ presidential pardon, amnesty sorry, ndanina mĩaka 7. Wĩra ũcio nĩ warĩ na umithio? Ti ta umithio, nĩ tondũ rĩu nĩ kĩndũ gĩtarĩ na njĩra, tondũ wakiona mbeca, na mbeca icio tona Biblia ti ndathime, tondũ ũreka ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire wagĩrĩirwo nĩ gũthithina nĩgetha ũrĩa kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Reke ngwĩre Bwana Kibe, mahĩtia mothe marĩ thĩ ĩno rĩ, mothe marĩ njera, tondũ gũtirĩ ihĩtia rĩtarĩ rĩekwo nĩ mũndũ. Koguo andũ acio ũrathiĩ gũcemania na andũ othe arĩa makomitĩte crime cia mĩthemba yothe, na nĩkĩo mũndũ agĩaga na ũũgĩ wa mwanya, tondũ nĩ wamenya ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩhuana, tondũ mũndũ wĩna crime ũtarĩ wakorwo rĩo harĩo arĩ gũkũ atarĩ muohe ndũngĩmenya. No andũ mathiĩ njera mahanaga gwĩciria kwa Ngai nĩguo wakorwo kũhuana. Andũ maragia ma ihĩtia rĩa mũndũ rĩothe ekĩte nĩ aragia ũhoro warĩo na gagũtarĩria, tondũ gũtikĩrĩ kũndũ aratwarwo nĩ mũkinyie mũico. Rĩu nĩmo maũndũ macio ndonire, nĩ wega njũke thomithie community nĩgetha mũndũ ndakaingĩrage prison, na ũrĩa nake ũingĩrĩte
ndimumirerie ati ndimwire ati oke tondu ni athire njera na njera ni cia reform nowadays ri nigu horo ucio no wathitire riria aingirire njera. Aranjĩra mahĩtia manini ona mũndũ atangĩcirĩria no mamwerekerie njera nĩmo maraingĩria andũ aingĩ njera, kuona kũringana na watho nĩ mahĩtia manene na ũguo gũkagĩa na mũhatĩkano mũnene njera. Kĩndũ kĩmwe ndĩrona kĩingĩragia andũ njera na nĩ kĩndũ ndĩrona ndawa no gwĩciria ũrĩa kĩngĩrorwo company, bad company, to mũndũ gũtuĩka nĩ aragĩa na arata o ũguo atarĩ na kĩharĩro, ukonaga ati tondu no wagĩa na arata magakwĩra nĩtũthiĩ na gũkũ ũgathiĩ rĩa mũico nĩ ũrĩcemania na korwo nĩ mũndũ mwanake tondu nĩguo ndĩmeraga mũndũ mwanake kwĩrwo nĩ mwanake ũngĩ tũthiĩ na gũkũ ngakũgũrĩra gacoda na tondu nĩ arona ena kanyamũ rĩ akamũrũmĩrĩra nĩ ũndũ nĩ araigua nĩ mũndũ ũngĩ mũgũrĩra kanyamũ, agakorwo rĩngĩ mũndũ nĩ kũiya araiyĩte kũndũ o gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ũgathiĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ anyitwo na nĩ ohwo nĩ atwarwo igoti-inĩ, ũkinya harĩa igoti-inĩ mũthigari arauga atĩ ndĩramũnyitire na ndĩramanyitire na ũyũ koguo nĩ icire ndĩranyitire, ũkaigua mũndũ nĩ athiĩ njera atarĩ na mehia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa bad company. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ andũ anake matirenda wĩra, marenda gũikara maheo indo nĩ aciari, ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũratũma andũ mathiĩ njera mũno. Rĩu rĩa mũico na nĩ arenda gũikara na standard ĩrĩ igũrũ mũno na ndarĩ na mbeca ndarĩ na ũhoti wa kwĩgũrĩra indo icio. Wa kerĩ na nĩguo gatatũ na nĩguo mũru mũno harĩ youth na nĩguo tũtagĩtete nĩguo tũndiraga naguo mũno youth tũndiraga nĩ drugs, nĩ manyuire indo ta bangi mũno, ndawa cia kũrebia. Tondũ ithomo citũ nĩ special, nĩ ithomo ciĩna experience, ti ithomo iria cia mũndũ ũthiĩ ũrĩa atĩ gũkorwo arauga atĩ nĩ ũthiagwo njera. Niĩ ndĩrakwĩra njera nĩ thiĩte ngaikara mĩaka ĩyo yothe ngaikarania ũgakĩa gwatuka gũgakĩa ngaikarania na andũ na crime tofauti mahĩtia tofauti na nĩ njigua nginya marakara nĩ matũmaga ona andũ aingĩ mathiĩ njera. Koguo no njĩre andũ rĩ magerie ningĩ ku avoid marakara ũcio nĩguo wakana ũndũ ũrĩa gũtũmaga andũ mathiĩ njera mũno. Marakara nĩ kĩndũ kĩũru mũno tondũ ũrathiĩ ũgakora njera mũndũ wacerangire andũ nĩ ũndũ wa kĩndũ mũgũnda acoka rĩu akirĩte njera nĩ rĩu akiraga ũguo wamũria nĩkĩ agakwĩra nĩ gĩko kĩu gĩthumbũraga ngoria nĩkĩ ndendaga tondũ rĩu ndoragire andũ mũgũnda ũcio watũmire ndĩmatemange othe bamĩrĩ ng'ima onaguo ndirarĩma. Rĩu ũndũ ũcio ũkaigua mũndũ nĩ arathumbũka mũno. Reke tuge mũndũ arĩ gũthiĩ njera nĩ acokagĩra mũno. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩririkana wahanĩkire rĩrĩa warĩ njera? Harĩ ũndũ wahanĩkire gũkĩhanĩka mũndũ akĩingĩra na thimũ njera, agĩtũmĩrwo mbeca nĩ ciatũmagwo thimũ-inĩ ĩyo, mũndũ agĩtũmĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũngĩ na mũrata wake through thimũ ya mũndũ ũngĩ, thimũ-inĩ ya mũndũ ũngĩ. Rĩu ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtũmana arutĩrwo mbeca icio anengere ũrĩa mwene cio rĩ anjĩrĩirie kũmuonia atĩ hatirĩ ndekũmũnengerana tondũ gũtikĩrĩ kũndũ angĩthiĩ. Na ũndũ ũcio nĩ wamakirie andũ nginya ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa watiga kũmakia tondũ nĩ andũ marĩanagĩra ona makomaga o gĩtanda kĩmwe hakuhĩ o kĩmwe, ũmwe arĩ igũrũ ũrĩa ũngĩ thĩ, makĩrĩa tũirio tũgũkorwo kũu akĩmwĩra atĩrĩ, kĩmwĩra rĩu niĩ mbeca ciakwa nĩ ũrega kũnengera nĩkĩ? Kĩmwĩra tigana na ndeto icio we tũrĩ irio kĩmwĩra haiya ndũmenyanania no ngũrage ndũrehe mbia ciakwa. Mũndũ ũcio tondũ arĩ mũndũ waikarĩte mĩaka mĩingĩ njera na no kũraga oragĩte, ũtukũ thaa kenda arĩigire mũndũ na nyundo akuĩte tondũ arĩ mũi in charge wa industry, nĩ akoretwo akuĩte nyundo. Nyundo ĩyo nĩyo oragire mũndũ nayo, amũhũrire nyundo amũrigire kũmũhũra arĩ toro biũ na nyundo akĩmũraga biũ. Rĩu gũgĩũkwo rĩ rĩu ona mĩrango ĩkahingũrwo kĩroko tondũ njera itihingũragwo ũtukũ. Ona andũ mauga mbũndũ tondũ makĩrorire nĩo makorire thakame ĩgĩite. Ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno na ngĩthoma atĩ nĩ wega mũno kĩndũ kĩa mũndũ either mwĩthĩna-inĩ kana nĩkũ ndũgatunye mũndũ kĩrĩa gĩ gĩake. Nĩ arathingata andũ gwĩthema na njĩra oro ciothe ũndũ ũngĩmerekeria njera na warĩa mauma njera kwaga kwamũkwo. Tondũ andũ aingĩ nĩ matimenyaga nginya kũrĩa maratwara mũndũ, ona tondũ nĩtũgeragia kũnyitithania andũ mũno nĩgetha manine macira na twĩna makesi macio twĩkĩte gũkũ tukareherwo nĩ chibo wa iria-inĩ nĩ arega kũndehera mũndũ, chibo wa ihwagi nĩ anjĩtaga police station ĩrĩ ha rũgongo ĩgĩtagwo kĩaritha-inĩ, kaira andũ mathitanganĩte njambe ndĩmarĩrie, ũkaigua andũ nĩ mawithdraw makauga rĩu rĩ twambe tũtigane na ũhoro ũcio tũtigũthitanga we boy inũkeng'ania. Nĩ ũrĩa maigua kũrĩa ndamera rĩngĩ kũrĩa maroretie mũndũ tikũmacirithia rĩ nĩ kũmera ndĩramera akorwo mũndũ ũcio mwĩna ndamũhĩtĩirie mũno rĩ mũhe chance ĩngĩ. Rĩu Chris Halfway Home nĩ ndĩrona nĩ ĩgarũrĩte mũtũrĩre wa andũ itũra rĩrĩ
even beyond within Mathira tondu haria hothe ndathie to nĩ ngĩthia within the county, that is county yothe nĩ ngoragwo ngĩthie rĩngĩ nĩ ũndũ wa makanitha-inĩ hagĩ ũndũ hana ũndũ akorwo nĩ handũ ndetwo ngari ngacoka ngaigua nderwo feedback ngerwo andũ acio nĩ maracenjirie, andũ acio nĩ macenjetie haria nao ndĩreyonera rĩ na maitho makwa rĩ nĩ haha community-inĩ ta rĩu haha bara ĩno nĩ ũrona nĩ bara-inĩ ciana ũrĩa irathiũrũrũkaga iria indo rĩ itirathiũrũrũka tondũ nĩ imenyete crime nĩkĩ, nĩ imenyete mahĩtia nĩkĩ tondu ũndũ ũrĩa mũnene tũrutaga nĩ wa gũtũma andũ mamenye mahĩtia nĩkĩ ndakaigua gĩa kũiya na ũndũ kũiya nĩ ndũĩ ndoĩ kuoya gũtua ndare ya mũndũ kana itunda rĩa mũndũ nĩ kũiya. Ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Future yakwa rĩ nĩ kuona atĩ muohwo auma njera, mũndũ auma njera nĩ ahũthĩka wega mũno nĩ thirikari nawe ateithĩka. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo na kive nĩ rĩrĩ, mũndũ agĩthiĩ njera mũndũ ahũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. Mũndũ agĩthiĩ njera akoragwo ahũthĩrĩte mbeca, hena thigari ciĩ gũkũ, thigari ikamba ikamũnyita nĩ nyandĩke nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa kũnina crime, ikamũtwara igoti-inĩ kũrĩ ona magoti, kũrĩ ona kĩrĩa gwakorwo rĩngĩ gũgakorwo na jamu nene mũno ya macira agacira kana agathiĩ rumande no kũrĩ na thigari na nginya njera ohwo, kũrĩ na thigari cia kũmũrangĩra, agacoka akarĩa irio nyingĩ mũno cia thirikari. On top ya kũrĩa irio cia thirikari rĩ agatirĩinwo mũno tondu ma expert marĩa mekuna nĩ mo ndĩrenda kũhũthĩra gũndũ gũkũ piũ nginya bũrũri ũgarũrũke wa Kenya rĩ agatirĩirwo kana mũndũ arauma na grade 1, grade 2, grade 3. Ta rĩu niĩ ndĩ na grade ya wĩra wa gũcina ndauma gũkũ ndambire ndathi mĩaka ĩrĩ ngĩamba ngĩtuĩka mwarimũ ngĩcoka ngĩona no ndiagĩrĩirwo nĩ kũheana service ithe ndiagĩrĩirwo na nĩ gũthoma kĩndũ ndigagĩtuĩke ndokire njera bũrĩ ngĩthoma wĩra wa gũcina na mĩrango na ndũĩ indo ciothe wa welding ngĩcina ngĩgĩa grade ciakwa up to grade 1. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ wa gũcina na toniĩ andũ aingĩ arĩa ũrona gũkũ mũndũ ikarĩte more than 5 years and above nĩ mũndũ mĩaka 5 kwambata nĩ mũndũ wĩna kothi na nĩ mũndũ ugarũrĩtwo atĩ rĩu mona mũikarĩre wake ndangĩhanana na mũndũ ũtarĩ wathiĩ njera. Ndikwenda kuga ũthiĩ njera nĩ kwega, no mũndũ ũthiĩte njera ona mũikarĩre wake na agaikara mĩaka mĩingĩ nĩ mũndũ nginya mũstarabu tondũ ndateaga ihinda na arutaga wĩra ũrĩa kũringana na ũrĩa atirĩinirwo kĩroko gũkĩra gũthiĩ industry kũruta wĩra ũrĩa. Rĩu niĩ ndĩrenda ũndũ andũ mangĩgarũrũka bũrũri ũyũ tũũgarũre kuma ha reserve home tũrore Kenya yothe atĩ mbeca icio nĩ ciahũthĩrwo na njĩra nĩ ciacoka at least tondũ mũndũ ũcio ahũthĩra mbeca nyingĩ agĩcoka kũnina mĩaka 10 rĩ arakinya harĩa mũrango-inĩ akerwo rĩu nenda salama ndarĩ mũndũ wamumagaria na kĩndũ na mũndũ ndarĩ kũndũ ũrathiĩ kuona mbeca. Andũ agĩkinya kũrĩa tondũ ti andũ makĩrĩ na hinya rĩ angĩ nĩ kũra marora mamũigua ta mũthuri ũngĩ warĩ na haha watũraga kĩrĩa news ũhoro wa media-inĩ waregetwo nĩ andũ ao. Rĩu ũkona andũ acio ndĩrenda makorwo change yako ndĩrenda gũkorwo atĩ mũndũ akiuma njera nĩ mũndũ ũhana like any other college tondũ nĩkĩo prison yatuĩkire reformation, place of reformation. Njĩtagwo Simon Kibe.